Tariki ni 29 mweri-ini wa Gathano na gitio kinene tugakunyita ugeni thiini wa mohoro maitu ma matura-ini hwa-ini uyu wa umuthi na tugakihoka wi mwega haria hothe ukiri twitikirie tombe tumurike matemo ma maria mari thiini wa mohoro-ini maitu hwa-ini uyu. Hold that NASA is the past. To further demonstrate this point, the National Executive Committee of ODM has today resolved to formally exit the NASA coalition. Kiama kia ODM gwitikaniria kuma thiini wa ngwataniro ya NASA thiku nini tu thutha wa kiama kia Wiper kwanirira ikinya o tariu. Thukuru wa sekondari wa Gorano County ni ya Nyeri kuhingwo thutha wa arutwo 100 kuonekana na murimu wa COVID-19 riu aikari guku makiurio memenyerere. Na Caroline Kangogo kuhurukio kwa mucii mwena wa Iten County ni Elgeyo Marakwet ruhonge rwa borithi rukiaga gwikuruhania na mathiko macio. Gakunyita ugeni hwa-ini uyu mwega ni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a na kimutonthiriri na njira ya ciko etagwo Wanjiko wa Njuguna. Tukiambiriria na riboti tu ya mbere ni ati kiama kia ODM ni kianiriire kwiyeheria kuma ngwataniro-ini ya NASA thutha wa ngucanio ya ihinda na ciama ingi iria ciumbite ngwataniro iyo gikiuga riu ni kihariirie kwaraniria na ciama ingi cia kiuteti niguo kumba ngwataniro ya kiuteti iria makahuthira guthie githurano-ini kia mwaka ukite. ODM yaniriire o riri ningi yukiriire ciama icio ingi iria iri ngwataniro-ini ya NASA kurumirira ngucanio iria ikoretwo ho ciigi ugai wa kigina. ODM ikiuga yagairwo kigina kiu kumana na kura iria magiire githurano-ini kihituku. Maura wa Gunya no ratuhingurira na ici ciigi uteti. Jitukano gatagati ga ciama iria ciumbite ngwataniro ya NASA ikonainie na ugai wa kigina kiria kigayagirwo ciama cia kiuteti ni ithiite na mbere kuongerereka thutha wa ODM kwanirira itua ria kwiyeheria kuma ngwataniro-ini ukurumirira ngucanio ino makiuga ikoretwo iri ya giconoko noguo gutuika kiama gia keri kwanirira ikinya riri thutha wa kiama kia Wiper. We still hold that NASA is the past. To further demonstrate this point, the National Executive Committee of ODM has today resolved to formally exit the NASA coalition. Kuringana na ODM kigina kiria magairwo ni kumana na wingi wa kura iria megwateire ituro-ini itiganite thiini wa githurano kihituku. Noguo aruna wa NASA mabatie gutigana na miario ya ati ni magiriire kugairwo kigina giki na mithingi ya gukorwo mari na ngwataniro. Guko mwandiki munene Edwin Sifuna akihinyiriria makinyaniire itua riri ria kumagaira kigina kiu kumana na urata uria makoretwo mari naguo. This payment is an ex gratia payment. It is in the statement. It is not our interest. How, if we wanted to keep them, why have we resolved to exit ourselves? It doesn't matter. It's a favor. ODM yamukirire muigana wa ciringi milioni 489 kuma kuri thirikari. Kigina kiria ikinyaniirie kugaira ciama ingi iria mombite ngwataniro ya NASA nacio. Wiper kiamukira muigana wa ciringi milioni 74.4. ANC yamukire ciringi milioni 43.8. Ford Kenya yamukire ciringi milioni 36 riri CCM etanyitwo kwamukira ciringi milioni 3. For example, if you take my case, my closest competitor was a Ford Kenya candidate who garnered 16,000 plus. I got 21,000. The only vote that ODM is using to get their money is 21,000. Now you again come and you want to share the money that we are getting as a result of our candidates, where you participated even in reducing the shareable revenue. It is not fair. Akianirira itua ria kweheria Wiper thiini wa NASA, Kalonzo ugire ni mandikaniire kiriko kia uria mabatie kugayana kigina giki. No ningi ODM ikirega gutia uiguano ucio nduria kanju nene ya ODM ihiukite guteaniria. There was a requirement that we undertake joint nominations so that you can rightfully say that these coalition partners where, for instance, we had a coalition candidate contributed to the strength of the coalition in the House. So I think this needs to be very clear that having failed or refused to participate in joint nominations, you cannot say you contributed to the strength of the coalition. Ikinya riri ria ODM riumanire na gikaro kia mwanya gia kanju nene ya kiama giki ria tabanirio muthi.
guko makianirira itanya ria kunyitana na ciama ingi cia kiuteti niguo kumba ngwataniro njeru iria makahuthira gwetha utongoria wa bururi uyu githurano-ini kia mwaka ukite. The NEC has further deliberated on the future of the party and its need to make new friends. We intend to embark on a program to build new partnerships and extend the ongoing talks with our potential partners to the grassroots. No na thengia wa kwandirira ikinya riri ria kwiyeheria kuma ngwataniro-ini ya NASA, ota ciama icio ingi cia kiuteti ODM ndirandikira mucabithia wa ciama cia kiuteti ndumiriri ino kuringana na watho. Ngirivotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya. Itanya ria mũmbunge wa Mathira kwariria muingi thoko-ini ya Karatina nĩ rĩthararirio nĩ maabitha borithi kũrĩa mahũthĩrire rĩera rĩa kũruta maithori making'ethanĩra na mũmbunge ũyũ na muingi ũrĩa ũkugĩte no nginya marĩrie amũmũthĩ uma mũthenya wa mbere kumĩra muingi-inĩ kuma arekererio nĩ igoti kiumia-inĩ gĩkĩ harĩ thitango ithathatũ iria imũgũmĩire. Mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Wahua Ngũgĩ nĩwe wĩna riboti ĩno. Thabarĩ ya mbere ya mũmbunge wa Mathira Rigathĩ wa Gachagua kumarekererio nĩ igoti kiumia-inĩ gĩkĩ nĩerekereirie thoko-inĩ ya Karatina kwarĩria mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge kĩa Mathira. No ona atanarekereria ndũmĩrĩri yake, itanya rĩake nĩ rĩthararirio nĩ maabitha borithi arĩa mahũthĩrire rĩera rĩa kũruta maithori kwaragania kĩrĩndĩ thutha wa kũgĩa na ndũgũmano na mũmbunge ũyũ ũrĩa ũkung'etete no mũhaka angĩarĩria mũingĩ ũrĩa wamũthurire. Wacha niongee na watu yangu. Wacha niongee na watu yangu. Tupige. Tũtikwenderia guoya. Ina mheshimiwa witũ athomithĩtie ciana na basarĩ akahe ciana basarĩ igathiĩ cukuru 7,000 na 5,000 ũcio nĩ watũrenda tigana ina mheshimiwa witũ no thirikari tigana mheshimiwa witũ manyaraire mheshimiwa witũ atĩa mũthuri ũratũthondekeire mabarabara aratũrĩhĩra ciana cukuru. Nĩ mbĩtĩka icũngĩrĩirie biacara cia endia mĩarĩro kũraganirio indo ciao mũingĩ ũkĩgeria gwĩthara na gũtũngania endia hathara nene gũkũ magĩkũmithia gĩko gĩkĩ na njĩra nene. Akwa nĩ wathũkio wothe harĩa nĩ matiga maranga indo ciakwa kumana na hau ndĩrĩa ciana mũtu nĩ matiga maikanga maguta makwa mothe na nĩ hatũtaga mũtu wakwa harĩa. Rigathĩ arekereirio nĩ igoti na mbeca baribari ciringi mirioni 12 kana kĩndũ kĩa mũigana wa ciringi mirioni 25 harĩ thitango ithatũ iria imũng'etheire. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ niĩ njĩtagwo wa Ngũgĩ. Akenya nĩ morĩtio kwĩyeheria ta memba ciama cia kĩũteti iria mekorire mandĩkithĩtio mũgarũ na wendi wao. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa ningĩ ũrĩtie Akenya kwandĩkithia mateta o mothe mangĩkorwo namo. Wang'ombe wa Maina na riboti ĩno. Thutha wa Kenya kuma ituri itiganĩte gũteta kumana na kwandĩkithio ta memba ciama cia ũteti mũgarũ na wendi wao, rĩu andĩki anene ya ciama ici 74 bũrũri-inĩ nĩ mathaganĩtie gĩikaro na wabici ya wandĩkithia wa ciama ũndũ ũmwe na ĩrĩa ya ũgitĩri wa ndũmĩrĩri cia mũingĩ nĩyo Data Protection Commission kwarĩrĩria njĩra cia kũrũmbũiya mateta maya. Kũringana na abitha mũnene wa kamĩtĩ ya kũgitĩra ndũmĩrĩri cia andũ bũrũri-inĩ Immaculate Kasait, Akenya makiria 300 nĩo mandĩkithĩtie mateta ma gwĩkora ciama-inĩ ngũrani mũgarũ na wendi wao, akiuga rĩu kamĩtĩ yake hamwe na ciama ici cia kĩũteti marĩ na ihinda rĩa mĩeri 3 gũcenjia thĩna ũyũ. We have followed the like you know, data processing has a procedure. Even though we have pending regulations in terms of how the procedure should proceed, we have written officially to political party, and today was part of that process of looking into those complaints and looking at how then best to resolve the issue. That is why we are here. Na nĩguo gũteithĩrĩria ũndũ ũyũ nĩ wakinyanĩra naruo ta ũrĩa kwahoteka, mwandĩkithia wa ciama bũrũri-inĩ Anderito augĩte nĩ megũkorwo magĩthagania rũrenda nenda-inĩ cia ũkinyanĩria rũrĩa rũrĩteithagĩrĩria mũndũ kuma kana kũingĩra kĩama-inĩ o gĩothe kĩa ũteti. Nothing prevents you from moving from one political party to another. I think it has been explained that one of the ways that we want to do and what we have agreed
with political parties today is that we make it easier for a person to join or leave a political party. The leaving, therefore, is creating a platform, a digital platform where you can actually opt out if you want actually to leave a political party. Ndiritu ni oriti ya Kenya kwanjia kuhimbiria mutugo wa gukuru maria memba ciama cia kiuteti akiuga ino ni imwe wa njira ya gukuria na kuhanda ciama cia kiuteti iri na uge na muoroto mwega. Parties are institutions of governance which actually require support. And they require to be strengthened so that political parties become vehicles by which then we bring leaders on board. So we should encourage, first of all, the first education is to encourage Kenyans that it's okay to belong to political parties. But should you feel that you don't want to belong to this political party, you want to belong to another, that's what we are saying. We create a system that is simpler, which is digital based, for you to, at your table or where you are able to join these political parties and live. Atongoria ciama cia kiuteti ni makenereire ikinya riri mwikirigiti wa kamiti ya guteithiriria uruti wa wira gatagati ga ciama ciothe cia kiuteti bururi-ini Evans Misati akiuga mucemanio wa umuthi ni ukinyanirie matanya maguo. We have been enlightened about the rights of Kenyans by the Commissioner of Data Protection. And now political parties are aware. So we are not going to have this problem reoccurring. But we want to tell those Kenyans who are looking for trouble that the political parties have agreed that they are working together, and the registrar of political parties has created an environment that political parties are working together to the coming general election. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru ritwa riakwa ni wa ng'ombe wa Maina. Ugithagumia icio tugukorwo tugiikiria na gucokereria oro ringi tuthi na mbere na mohoro maitu thutha wa ihinda ritari coho ndugatege ture mutambo ucio. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kiriu riu twina wabici njeru haha Penta Business Center Ruiru barabara-ini ya guthie Kamiti. Wenda kwigurira mabati tucerere wabici-ini citu kurigania na Shell Petrol Station. Otungata witu ni ugacerithitio niguo gukuhe mweke wa gwithurira mabati maria makwagiriire na thogora mubacirire. Ataramu aitu makurengagira mabati kuringana na size iria ukwenda. Watu ni kugita wicirie Penta Mabati tondu tukoragwo na mabati ma kugita nyumba yaku kiumbe ya guikara estates ona nginya nyumba nene cia makambuni na nitukuheaga warranty ya miaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondu ũrĩhaga deposit ya 50% balance ũkarĩha twakinye mabati haku nja. Nĩtũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyumba nĩ mabati na mabati ni Penta. Of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology, Full Secretarial and Front Office, Hospitality, Electrical and Electric Engineering, Plumbing and Pipe Fitting, ICT, Fashion and Interior Design, Aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Mutumia Gathoni angioneka ku aragia ciugo cia utugi na ruo rurimi rwake rurutanaga maundu ma utugi. Niarũmbũyagia maundu ma nyumba yake na ndarĩaga irio atanogeire. Ciana ciake ciarahuka cikoiga arorathimwo. Kwamũkĩra kiugo gĩkĩ ta rũgambi rwa thimũ yaku hũra *811*390#.
Hihi wena kiuria kana woni wegi umemerekia wa Kameme TV. Ntoma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Gakunyita ũgeni rĩngĩ, maya nĩ mohoro matũũra-inĩ, tũkĩingĩre ikereka-inĩ rĩa kerĩ. Kaunti ya Nyĩrĩ nĩ rũgamĩtie mĩcemanio yothe ya mũingĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 30 kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa arwaru a mũrimũ wa COVID-19 na ũgwatania wa mũrimũ ũyũ kaunti-inĩ ĩno ũkĩrũgamĩra gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana. Gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mutahi Kahiga augĩte wongerereku ũyũ umanĩte na mũingĩ kũregeria mawatho ma kũhĩtana na mũrimũ ũyũ. Maya mokĩte orĩrĩ ũmũthĩ bũrũri wandĩkithĩtie arwaru 1,068 gĩkĩro kĩa ũgwatania gĩkĩrũgamĩra gĩcunjĩ kĩa 14.4 harĩ igana. Wanjiru wa Boro niwe ũtũharĩrĩirie ici. Kaunti ya Nyĩrĩ nĩ ĩmwe ya kaunti iria ica ikuhĩ ciambĩrĩirie kwandĩkithia namba nene ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19. Gĩkĩro kĩa ũgwatania kaunti-inĩ ĩno ikĩrũgamĩra gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana. Kũringana na gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mutahi Kahiga, thibitarĩ imwe cia kaunti nĩ cihũrĩte arwaru a mũrimũ ũyũ wa COVID-19, kũrĩa gũkinyanĩria na rĩu kaunti ya Nyĩrĩ yandĩkithĩtie arwaru 2,592 na ikuũ 156. The County Department of Health has also noted with concern that some COVID-19 patients are self-medicating at home only to present at our hospitals late with the complications leading to poor outcome. And at that point I would want to mention that we have observed a situation where majority of our patients are dying within 24 hours of getting to hospital. Thukuru wa sekondari wa Gorano kaunti-inĩ ĩno nĩ ũhingĩtwo thutha wa arutwo 100 kuonekana na mũrimũ wa COVID-19, na kũringana na gavana, arutwo aya nĩ marĩkĩtie kũinũka, aciari makĩũrio kũmenyerera ciana mĩciĩ-inĩ. An outbreak of COVID-19 was reported in a local secondary school, which is Gorano Secondary School, where we recorded a positivity rate of 88% among the students. Unfortunately, despite the rising burden of COVID-19 disease, we have witnessed worrying trends of reduced adherence to public health measures among the general public, which largely fuels the transmission. Maya mokĩte orĩrĩ kĩama gĩa clinical officers kĩũrĩtie thirikari kũgiria mĩcemanio yothe ya kĩũteti itemi-inĩ rĩa kũnyihia kwambatĩra gwa gĩkĩro kĩa ũgwatanio wa mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũmwe na kũnyihia namba nene ya arwaru ĩrĩa ĩrandĩkithio. Our politicians must know their leaders, and leadership includes protecting the lives of the people they seek to lead, because you cannot lead people who are dead. Vipimo vyetu hatujawahi kuongeza, tunaendelea kupima chini ya 5,000 kila siku, na hii haiwezi onyesha taswira kamili, na hizi vipimo vyote vingi vinafanywa katika kaunti karibu 3 peke yake. Kaunti zingine hazina uwezo. Andũ 1,068 nĩ monekanĩte na mũrimũ wa COVID-19 ũmũthĩ, na gũkinyanĩria ithabu rĩa arwaru arĩa andũ 219 arĩa marwarĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩkĩro kĩa ũgwatania ikĩrũgamĩra gĩcunjĩ gĩa 14.4 harĩ igana, andũ 349 makĩhona. Ithabu rĩa andũ othe mahonete arĩa andũ 148 222 arwaru 15 magĩkua, na mbea andũ othe makuĩte arĩa andũ 3,910. Most of them had very mild. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Boro. Mĩhang'o ya ũkui nĩ thararire kwa ihinda rĩa mathaa merĩ barabara-inĩ nene ya Naikuru gũthiĩ Nairobi itũũra-inĩ rĩa Baruko thutha wa aikari kũrũrũngana na kũhinga barabara ĩno magĩteta nĩ kuongerereka kwa mĩtino ya barabara. Kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe andũ 7 nĩ makuĩte thutha wa kũgũthwo nĩ ngari, thĩna ũrĩa aikari maugĩte ũcũngĩrĩirie nĩ wagi wa mĩtũro ya barabara itũũra-inĩ rĩrĩ.
Gatagati ga thaa 4 na thaa 6 cia muthenya barabara nene ya Naikuru guthie Nairobi itora-ini ria Mbaruk Naikuru ndi kugerekaga undu uria ucungiriirie muhatikano munene wa ngari nene be cia mwaki na mahiga maya mekugathikitwo ni aikari a itura riri aria marurunganire magiteta ni kuongerereka kwa mitino ya barabara. Wiki moja tumetupa watu 7 na ni wanaume tupu. Jana kuligonga mama pale juu akavunjwa mguu na kuligonga mwingine hapo tu na akakufa. Kuanzia juzi tumezika watu 6 na wiki ilikuwa bado haijaisha. Wiki ya pili ndio tena tumeanza kuzika wengine. Mimi chenye ningependa wakubwa wetu watukumbuke. Hata mwingine bado hajazikwa. Hiyo ni uchungu gani? Tunazika watu kila wakati. Tukitoka hii mazishi kesho tunasikia mmoja wetu amekufa. Mundu wa ica ikuhi muno gukua ni mwanake wa ukuru wa miaka 25 uria uraguthirwo ni ngari o haha muthenya wa ira undu uria uracungiririe aikaria ya kururungana makiuga cigana ni cigana. Enyewe tumepoteza watu wengi sana jana kijana wa jana mimi aliniuma sana miaka 25. Kaunti zingine wanawekewa bumps. Hapa kwetu tumekuwa tukidanganywa tutafanyiwa kila mara. Thina munene uria magwetete ni wagi wa mitoro ya barabara magitariria uria ngari nyingi ihutukaga haha na thibidi ya iguru matereba amwe makigwetwo gukorwo matari na uigirereki ona hanini. Hii barabara iko busy sana na tumejaribu kuambia serikali watuwekee bump, wakisema wataweka hiyo kesi inaisha hivyo. Hizi magari kutoka huko hivyo Green State kwanza usiku roli zinakuja free sana hadi huko Daramea. Sasa tungesema juu unaona bana hapa sio ni center wamekeo bump. Sasa hizo wametuchorea hapa hivi zebra crossing na hakuna bump. Dereva ataona aje? Sasa tunataka tu sisi bump. Aikaria ya mehitite kwikirira mitoro ya barabara makiuga ni manogete kurigariga mirango mate kuhingurirwo na mitino eno ya hanika eninaga andu a family ciao na aria marutithanagia wira nao. Mbunge wetu wa Girigiri alijaribu kuambiwa waweke bump wakaandikia hadi barua wakakuja wakatuwekea tu bump tu kuamsha wenye wamerara. Sisi tunataka bampu kubwa ama waje? Tunataka bampu kubwa. Itora riri riu nirigwetetwo gukorwo ari ugwati munene makiria riri ciana icokereirie mathomo aciari aingi makiuga maikaraga na guoya riria ciana irathie kana gucoka micii kuma thukuru. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadurwa. Afitha wa borithi uria ndeto ciake iratambite ta mwaki wa nyeki Caroline Kangogo ni athikirwo kwa aciari yake mwena wa Nyawa kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet na gutiuma na mitaratara ona kana gitio o giothe gia githirikari kiria gitabanagĩrio afitha wa borithi angĩkwira wĩra-inĩ. Kangogo ekuirwo niwe werutire muoyo na njira ya kwiratha na mwĩrĩ wake wahithũkirio kwa mũciĩ tarĩki 16 mweri ũyũ thutha wa gukorwo akihitanwo nake kwa ihinda rĩa ciumia 2 kuria ekuagirwo niwe woragire afitha ũmwe wa borithi kuma Naikuru na mwonjori ũmwe kuma mwena wa Kibo Juja. Wambui wa Njuguna na riboti makiria. Igongona ria kuhurukia mwikuirwo wa njuragano cia arume eri uria ni afitha wa borithi Caroline Kangogo ritabanĩirio kwa aciari ake mwena wa Nyawa kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet mĩarahuko ya umuthi ruhonge rwa ugitiri rugithema gutema itemi o riothe igongona-ini riri. Igongona ria Kangogo ritiuma na mitaratara iria tabanagio afitha wa borithi angĩkwira wĩra-inĩ ta ũrathukia wa mĩcinga maita 21 ona gũtuĩka aria mararutithanagia wĩra nake kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ megwĩkinyĩtie hamwe na family ya ũrĩa warĩ mũthuriwe John Ng'weno. Kangogo athikirwo na nguo ya ũhiki ya rangi mweru ta ũrĩa warĩ wendi wake kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa yonekire thimũ-inĩ ĩrĩa ekũĩirwo gũkorwo ahũthagĩra mbere ya akuĩte. Ũndũ ũyũ ũkĩoneka ũrĩ wa mwanya na kũgucĩrĩria kĩrĩndĩ kĩnene. Mom, you have passed on, but your memories will always live on with us. We will be forever grateful and thankful that you are our mom. Hatujui kama yeye mwenyewe ndio alifanya hiyo ama ni mtu mwingine. So sababu walichukua masamples
tutajua baadaye ni nini, kama ni yeye itaonekana. Gikuo giake kiaumanire na rithathi ya mutwe gugikuirwo niwe werutire muoyo kuona ni arakoretwo agiethanwo nake ni maabitha a borithi kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ agikuruhanio na ikuũ cia arũme erĩ arĩa ni John Ng'weno na Peter Nduiga mwonjoria mwena wa Juja. Caroline alikuwa discipline girl, lakini tunajua ya kwamba as time goes, unajua hii discipline force iko na challenges yake, pengine akapata challenges huko mbele, lakini wakati alikuwa Nyawa, she was a discipline girl, alikuwa anacheza football. Maneno ni mingi, lakini ninasema yale yote mwenye anajua ukweli yake ni Chemu na Mungu yake. The mental health situation in Kenya is worrying, and it is worrying because of the challenges that our people are facing. And it is even more worrying when our leaders who are supposed to be helping us are the ones ridiculing the people on the ground. Mwiri wa Kagogo wahithũkirio kwa aciari ake tarĩki 16 mweri-inĩ ũyũ na mĩtaratara ya mathiko ĩkoretwo ĩkĩharĩrĩrio nĩ andũ a bamĩrĩ yake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Nĩ akĩhurũke ũhoro. Hau niho tũgũkorwo tũkĩambũrĩra hema itũ ya mohoro matũra-inĩ. Mohoro mangĩ marĩa mekũrũmĩrĩra ũkorwo kwĩmamũkĩra thaa 3 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro mũgũkorwo mũkĩnyitanĩra na Nũngari wa Kamau. Niĩ tũgagĩcemania mũthenya wa rũciũ. Ngai kwendithĩria wĩroreri mwega na ũtukũ mũhoreru kana hwaĩ-inĩ mũhoreru. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wanjikũ wa Njũgũna.